ndamuria atiriri kari gigagwirire kanjerire ko ndigo kahota nigago citi nani tigago citi nani nigago ni citi eguo ri gugu eguo ri gugu Ole como kuma Edi yes makoma go magakira na waroro ria by the way ukimuge ona nuonaga latiri ile thimaga nyama nuona latiri iyo ile igagirirwo hau ke thimaga nyama ukigathimira kira cia kwa latiri ni ona ndingithuka atikinyetie bote ndingithuka nakara kuma muthuri wondete thirikari ya Moi tondu aciarirwo thirikari ya Kenyatta ndari thirikari safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka etagwo Edith Wairimo baro etagwo Mikujo ni tugicietana githongo tuciete skeleton in the closet katugo jigwa igito nicio icio eko ikaundu ukoragwo hizite ngoro-ini gutari mundu ukoi kagutangaga wene nikawihia fulani ukwagora unakona ndungihota gatiga uguo tondu tari kwi mundu anjirite arikite mutumia wake na maikarite hinda iraya acokire kumenya ni anyua bangi thutha wa miaka 6 Ngamia ketatu. Ni ahithite mikujo-ini. Unywa bangi. After 6 years. Yes. Wamenye akimaya ni akagatia. Ya ucagia kinambo. Ya ucagia. Kogo kuri tu maundu. Ani wa ikora ruka ni kaundu kangi ko affect we. Onakona na bangi ndiramuthukira ri. Yes. Ninge koigua gwatita riu tuigua gete nyina mburu ni anywa bangi. Onokorwo na gari o sawa. Kaundu kau. Kauruka ukokende kokende ndikwambiriria ndina ma judgment makwa mutwe of course ndamuona uguo ri kana ona ndagwiciria mwinake ri na tikaundu ngikiumbira mbere andu atiathia rugamaga kio mwathani agocwo amen mwathani agocwo kanitha ringi amen kana kuria gwitu mahujaji wa matumaini pamoja katika sara agedia mwihoko apa bao ya eni muranyo na njitha nyina mburu Ego ekera ukiwa atheni hakaru kana mire fatha ndare mirono gutiga akiuga atwire ona kaingira kaigona ugana andura mathia ubori no uga mamundu ngweta kumburira mutungatira asa fatha kwa jari fatha ne hitha kwa maundu maingi muno no kana mundu umira hau athia kuana ule mukauka moide ni karema kau karema kau jikare nako kau tondu riu ri ti wega kau uti mundu ingire ka amenye kau ni ka ngai ti mundu ingire ka amenye kau ingire ka amenye ni mikunjo ni andu makona mikunjo tu maundu makoma hithite maundu tagona ko we mundu waitire no kimuita wega miake ona riria ni tuge riu tari ngiuma na kuria gwitu gicagire na ugicira ni akua gicoka gukorwo ati akoragwo ari muoyo ri yes ndu wethaga uri ungimuita ringi rigetha Domenya kauri agisia kweleria. Nduguya kana ni amenyire niwe. Nduguya kana amenyire niwe. Ina muitaga nigethe atia. Akue. Agikure. Ana mekoyo ndungithiurugamite kwi maundu tangona kuheana. Na nikona maundu macio ringi twirigagiria namo. Gutire mundu tari na bani neri. Skeleton ukoragwo hithite. Skeleton ukoragwo hithite. Ukahingirite ngoro-ini gutari mundu onau. Taru ona agatore kitoni matuthia confession iri. No uthio ugere fatha ni uri ciana nja na mutumia aku ndoi. Asa gutire yagicoka mwire. Na mundu ni mundu. Mundu agiri mundu. Yagicoka mwire. Kwi maundu mundu akiraga onamo. Ugaituika no mikunjo. Kuria ngoma hithaga ki maundu make thiini waku tondu riu kwi maundu tangihota gukaumburanitie umagwetete ni makoragwo na repercussions na maundu mangi no mathukie maundu maingi muno na nikiona mundu akuaga
maundu macio akahorerwo atia o uguo mwico wa kuigua mukaigua akorwo ni nyina ngari akaigua ona mundu marambicana nake ri ni mundu ukoragwo thirikari-ini niwe woka kurugamia ki mathiko ukarigagwo ucio nake atia ucio wakira kiro ukaiguaga ona ni wakiri fulani ukira kirite ukaigua ni ndagitari fulani nake gani hakuna kitu ingine mimi nataka in fact there is I don't need nataka tu recognition ya my child atina kutoka katika hii familia nithiro ukiona na mimi sitaki hata pesa zenu ucio andikagirwo karatathi na henya muno ka recognition ungikorwo na kuucomoka na kuu uguo rogi jothi magoti-ini getha andu acio ona maundu maria mundu ekite tene ringi utona ona tumirite na guku muingi-ini wina kuria ringi gicagi tondu maundu maya ona maya mohoro maya maiguikaga no mekikaga kuria gicagi-ri ringi mundu ni ohetwo ni mwacemania nake Nairobi thutha wa gugicavu miaka 10 njera na mwamenyana na mwatuika ni mwahikania itha ni muthuri kana ni mutumia taru no ukorwo na kiria makinene muno mugongo kia banga watemetwo watemetwo ringi wi kwene ukiia cia muthemba ucio ndungira mutumia ati watemeirwo kwene kana ni kuiya waiyaga umwira ni meici atuhuraga twi matatu-ini ati ino ni tarimbo yagerire ha na aturaga uyu uguo aturite uyu uguo na ni nyamu niguo mutumia akwa agithia ukiuragia kuria gicagi ati akiuragia ati oragia atiriri nguragia atiriri Martini kai nyona my husband mugongo na kirema ni hinya it's very hard ni hinya muno it's very hard no hindi uramwira we ni tarimbo yagerete hau ndungimwira aca ndungimwira nukumwira kamuna riu hari ene kuiyo to iyago tu matatu no kwa joka muhoro no ari kana hindi ngai cia kai jakago ndwaririka ndoiguire kesi yari kuria uthaya na ni kuragirwo andu atatu ne andu cia kajaka ndoiguire ino giki ni kimindo haha kiagerire haha ndakomire thibitari mĩeri 3 ndo agicoka he uhoro riu ndi kaundu ukihithite ni gaskeletoni gaku tangikienda kamenyeke na ndungigikimwira niki wekire ndungimwira niki wekire riu ni ugakira no uhoro uriku ucio akira no uhoro ucio nake Saitani nikuka kahitha iundu icio tondu tuonaga tondu andu mataumo ndungiumukana na ndungikiaria niu no ugikirire tariu ndungithie ugie tariu ukorwo ni ta atumia ringi atumia ni mathiaga uguo migendere-ini ringi ukagia na ma problems especially ya magitunganaga mathia kiria itagwata kiria ugakora ati ni umira wabici ni wathie ringi mwina office boyfriend cia muthemba ucio ukohanda ndungithie kwira muthuri waku ati no hete na ti yake ati nari yake ya wira ni ya mundu muta wira nake acha ndungimwira acha ureke arerenda gukua ku karerenda kuhakorogoca na korogoca nene hake akauga gatwarwo thukuru o iria kuria cia ona na kaingira thiini wa ruru rwaku rwa ciana ri undu uti mundu ngimenya ndungikamenya gakuroseti gaskeleton kamutumia no ukiraga akimenyaga kamari angikanyitwo ni ngoma Saitani ndukanaingire thiini wa gatagati thiini wa mwana uyu urugagirwo ki mucukani kurugire ndukanako kuhong'okwo ni uriaga baconi ni njui ndwendaga ngurwe ni uria magongona ma njino ndukanahong'okwo it happens is like that Saitani arä maundu okaga tu na akahitha thiini witu in the affair wakoraga ati uyu ringi ni uraigua we ni undu utari mwega no riu ndungithie na mbere ati ukiumbura aca na no wekikire kana is going on no cannot ureka maica meke atia metware magetwara nginya haria mugeka atia ukaiga atiriri angigakumburania ri we ni ukamenya uria ugeka ihinda riu ni ukaruga ruwi wakinya ni ukaruga ndaraca wakinya ruwi-ini anake ucoka ukaiguaga ati mwina miaka 40 ciana ciaku ciarikia guthoma wega ri ciarikia guthoma wega ukaigua mutumia aku agwita ciana ciarikia na cie mawira riu ukaigua mutumia aku akwira riu ri
he kaundu kwendaga twaritha wa Ngai kaundu kwenda nä mwakimenyeranire gwakwä rä u rä niä nä kwendaga gå thiä na ndiecia nä ngå ikara gå kå rä ngä niä ndingä karania na må ndå wa maheni na hinga kwanja kiugo kä u na hinga a hypocrite all these years å tå rä te wä tuä te na nä må rä mwana na må thoni ati mwana må thoni å rä kå na kå nacio må thoni å rä kå ti må thoni ati må thoni å rä kå ja må thoni å rä kå å kaigua kå rä atä rä rä ndå rä mwana wä tagwo kä makia å karigwo oä nginya rä ta rä a ä rä caitari rä u rä okä akaigä rä ra mbä wä ra mä aka 68 kana 70 å kambia kwä rugä ra nä athiä oyo etwo nä mwana å mwe nä akå ra nä athiä mauraya nä ciana ciarä kia gwä ka atä gå thoma na kå rä kia thukuru na kuona mawä ra onao mathama caitani akoragwo akuohetie ndigithagia ndangä tigana nawe o mwakä rä kia gwä ka maå ndå acio matigane nawe mathä na marä a mangä å gereire thä no atigane nawe gå koraga arä o gwetereire å karigagwo nä kä gä athire na mbere må thuri å cio na especially rĩu aya twana twĩrĩ twana twĩrĩ tũkĩrĩkagio tene cio monete thĩna marĩte thĩna metaga middle class monete ruo acio marĩire ruo taka mũno wamenyire ruo nao nĩ ũndũ ũmwe imagine ta rĩu ati muthuri tani rĩu agĩcoka ndaipa-inĩ atĩ rĩu ningĩ atĩ ũrĩ wethe ningĩ mũndũ ũngĩ atĩ mũgĩe kana kangĩ ningĩ tondũ rĩu nake agũka ũke na kana kamwe kana twĩrĩ rĩu hĩndĩ wĩna mĩaka 60 mũndũ ũrĩa wona nĩ etha agĩgũtirithie maya kahau atigarĩte ena twana twĩrĩ na ciana ciaku nacio rĩ ona itirĩ na ruo no marĩũkaga ona no marĩgwĩtaga ndadi ona matirĩ na ruo ndũĩ nĩ ciana cia kĩrĩu koguo makwĩra dad usistuke sana unajua hii ni mambo ya dunia sasa kama amesema hakutaki where's force issues what will you do where's force issues is for you now to rearrange yourself and know what you're going to do sena murugu rĩu if you want to remarry you can niguo arakwĩra rĩu athiĩ kwĩ mamu wanyu akakaĩra mamu wanyu atĩrĩrĩ ati unajua you should follow your heart ndo mamu wanyu ena mbui rorera she should follow her heart ciana njũru piũ ciĩno thũngũ rĩ ũthũngũ wa mũthemba gani ena 62 maramwĩra atĩ you should follow your heart nĩ maramwĩra enda kũrima rĩ akarigwo rĩu na 62 ndahika ũngĩigua mũtumia waku nĩ ahikire moka gũkwĩra it is what is making her happy just let her be na magakwĩra see you've been with her for all that time if she was not satisfied let her be ĩno nĩ ciana ciaku magakwarĩria gĩthũngũ ora meta ciugo iria ciambagĩrĩria na eni na ndi kũu thĩinĩ maigũhe ng'ano cia mũthemba tondũ mũcokanĩria atĩrĩ maikaraga ũguo caitani ũguo nĩguo akoragwo mĩkũnju ĩyo no arĩcoka ĩke atĩa no arĩcoka oke ningĩ kũu ahithaga iũndũ ciaku ambĩrie gũcikũnjũra no arĩũka gũkũnjũra nĩgetha rĩu akwanĩke bũrũri wĩ mũgima o ta ũrĩa andũ aingĩ mathiĩte manĩkĩtwo twambĩtie na andũ aya ahonoku andũ acio nĩo manĩkagwo aya angĩ matũragia kwa njĩra kũraire ũtangĩkĩmona gũkũ TikTok makĩarĩrĩria ona nũkoragwo tarĩ ũndũ aza no ũngĩtua atĩ gũkũ atĩ wĩtuage atĩ gũkũ nĩ mũhonoku mũno wĩ mũhonoku ndwĩthe Devo nake akoragwo akũĩ wega proper nĩ akwanĩkaga na ihenya mũno no rĩu ithuĩ aya mwena ũyũ ũngĩ poroi amenya there is advantage na ngĩgocithia mũno nawe ndaregocithia nawe gaguo atĩ mwathani agocwo kamenya hetũ akũgocwo ndĩ hau mũkuonana nake
boizo rekira gokaiga kaina ojo kaina we ngoro yakwa kaina we ngoro yakwa ore ketinda ngimutariria mutingenyita mutingetekia mutamenya atari twaria kwa ngai no iri twaria kwa ke ngwire okore athina tondu riu nake okire thirito na mucukanire ndukaga wega ndukaga wega no wega ukarekaga andu mamenye at least uri ukoragwo tu andu ingi muno tui uria makoragwo mahana you know them yes wakira ukoria nginya urigagwo atiriri how still they don't care so much and there isn't much they are hiding Arugira waganu gikoro gukira bara I'm telling you asafi basi Don't push back. Don't push back. Don't push. Price for him. Yes. Because mahinda-ini make ri njohi yanyua wone atumia ara matuite maciara. Nyakenyua. Iria nguru. Yes. Wona. Acio nio manyuaga ki? Njohi. Nio manyuaga njohi. No riu ne acoke okire aigua rwimbo ta ruru na hindi egukiraga akihitukira haria kiria ri haria icamara ri aigua kwi muhiki urera mwanake uria ungi atikicie mwe niguraga njohi na nyama no giciko angigura torere igua ndu tocio ndatigite arige mambiriirie ri ndatigite ahiki makenyua njohi imagine ina nyama yes na ni urona thiko ici maragia nginya poti matagite ciana yes ni gukundukia tondu mundu ucio by the way ndamakire kuona ni manyua piricina na ndaramaka yes na rume niguo mametigirite ni para nauga ino ni brand yako ino njukagira difference athiro ni brand yake ni boya ngova jo hiyo sole tu muruthi thiko cidakora metwaraga ugakora ni ana metha-ini matari na mundu metereire aigua nginya ni mauga ati ona tutingiaga kuria ati tondu rutie mundu wa gucina thiuka na mbaru cia kiro igiri arenda gwicinira gaka rutara-ini marenda nginya gwicindira really gone tondu guku mimita-ini ni gukiendagio mburi ri ona mbaru ri makarigwo ni wira munene uriku ucio wa gucina tukuria coma umuthi na nio megwicinira no nduwi tariu tuge tariu okorwo tigani andu aria makinyititie ta muthoni orokorwo tutikio kuria magitindaga weekend ri no ni gugikorwo uria mundu ucio akihorerete okona tata ri ndari undu akiui ri thimo umuthi ni tuone na mahua ri kati mahua mano ni mahua no wona macio ti maria tu ati mahitukagirio guku ni mundu ukuhariria mohetwo nginya na ribbon message kuga kati muthoni reke tuge mahua matingitigwo guku augage ti maku mundu akorwo ati okire heo mahua acoka atiga mahua aria maku ke tukihoka ti muthuri wikitie miaka no athuri muthemba ucio ona matingikuhe mahua koyaga mbia uko wina bata na mahua kagure nagikurehera mahua kanungire no you see yes the thing is thina ria twinaguo munene ndirakwirite muthenya ungiri riu ni kacha riu iho nuona riu ati athuri acio matigite utaratibu na magitiga nginya mutwarithirie wa maundu uria wariho no anyita ati nginya munywire wa njohi na ni hari itumi iria mari nacio yes ni hari itumi ciari nginya niru cia kuga ati njohi ndinginywa ni mundu utatuite ki maciara ndetiguo ucia amie njoyaga hamwe na aria angi na athuri aria angi ndikuona riu thaa ici tondu maundu ni makigarurukire ri guka wanyua giukira ri tondu we ni agitigite njohi ya muzungu ri ni amitigite no ndwe ndagitigite maundu makihana riu makihana riu aca ati thaa ici ati ni mwitagwo kundu mukerwo mukurihio kuingira tu mundu oke na njohi yake we uke na yaku na riu ri urakora ati ugagikora ati riu hakiri na ici cia airetu makiri hau karigagwo atiriri ena miaka igana uyu akona miaka ngapi ukaigua she's barely 19 she's barely 19 riu aguko Nairobi ino ndu Nairobi ino ndu wa gukiria nyamu icitagwo kiria makiriaga noodles na
na hambaga na nyamu iria ingĩ marĩa na kucukuthiũrũka nĩ maraneneha mũno mwĩrĩ ena mĩaka 18 ona ene ugaga ingĩenda ta ũrĩa ena 16 tondũ nĩ mũnene mwĩrĩ kĩrĩa mũnene nĩ ũndũ wa kũrĩa nyamũ icio ciĩkĩrĩtwo makĩrĩa nyamũ icio mahomos na andũ you are getting it? Yes. Mũthuri ũcio angĩũkĩra aigua atĩ kisi ĩmwe nĩ ĩrarĩhĩrwo njohi na nyama-rĩ ndakwĩra na nĩ mũhiki ũrarĩhĩrwo njohi ĩyo na akauga atĩ okorwo Ngai atĩ akorwo ndũngĩhota okorwo ũigua nĩ goro-rĩ inũka mũriũ na githĩ ti kwamba kũrigwo atĩ arũme maremirwo nĩ ahiki na nĩ atumia-rĩ ambe arigwo tondũ no okorwo arĩ na 6 yes akarigwo hau na akerwo atĩ okorwo ndũrahota weka atĩa ũrainũka mũriũ wacoka rora ũrĩa ũragwĩta mũriũ nĩ mũthoni ũngĩgũta nĩ expensive wĩkũnje biũ yes herera mũthako tae mũthuri ũngĩ aranjĩrire na arathakirie takĩ angenetie ngaigua wega anjĩrire atĩrĩ na thuri reke ngwĩre nĩ Ngai ũkũmohera ndiramenya amacokie raini tondũ anga nĩ ta morĩte mũno wamepotea sana andũ wonaga metagwo middle class angĩkwĩra ũtekũgweta kũrĩa magĩikaraga magweta nĩ marehaga mbara mũno no middle class ona ithe makĩũĩ kũrĩa maikaraga thĩrwa mona ndũĩ ndimenyaga kana meciragia kwa chief nĩ ũguo rĩu nĩ ũratamona atarĩ achievement to them anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ Simon ndatiganire na ũhoro ũcio nĩ ndatiganire naguo biũ ndamũria nĩkĩ rĩrĩa ndakũmirwo nĩ kairĩtu kaigana wanja wakwa nĩguo ndatiganire na ũhoro ũcio ndamũria atĩrĩrĩ karĩ gĩgagwĩrire kanjĩrire okorwo ndigũkahota nĩ gagũciti naniĩ tigagũciti naniĩ nĩ gekũniciti ũguo rĩu ũguo ũguo rĩu ũguo nĩ kũmũkũma Eddie yes makomagwo magakira na warora ũrĩa by the way ũkĩmũgĩ ona nwonaga ratiri ĩrĩa thimaga nyama nona ratiri ĩyo ĩrĩa igagĩrĩrwo hau kĩrĩa ĩthimaga nyama ũngĩgathimĩra kĩra ciakwa ratiri-inĩ ĩyo na ndĩngĩthũka atikinyĩtie bote ndĩngĩthũka ndakarakũma mũthuri wondete thirikari ya Moi tondũ aciarirwo thirikari ya Kenyatta ndarĩ thirikari no ya Kenyatta ataikĩirie kura nĩko karambwĩra atĩ I will sit with you yes nĩ ndatiganire reke njatha mũndũ tũkũheana itĩo mũndũ ũtekũngũma mũroragia maniũrũ na kũmũgĩka atĩa toikeno wacoka igua mũndũ andũ aya nĩ aitũ thiomi cia itoi andũ nĩ aitũ twagakũmarora makũrorwo thiomi cia itoi it happens no rĩngĩ mũndũ nĩegwenda rĩu mũndũ ta ũcio rĩ kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ arĩkĩtie kuma moko-inĩ maku rĩ ekũhe Jayden waku gĩtĩo atĩa ũtĩrĩ ekũmũhe gĩtĩo atĩa ũtĩrĩ ona gĩtuĩka atĩ nĩwe magacoka macemanie nake no we marĩcemania atĩ nĩgetha rĩu akinya nĩ igua ihinda rĩake rĩu no ahike rĩu thutha wa kũrũra rĩu nĩanoga rĩu nĩarenda handũ ĩngĩnyitĩrĩra rĩu macemania na Jayden wakwa na no magetha kĩgono marĩga tunaona ni kama mtego kwa ndoa inakaa kama mtego tondũ rĩu angĩmeceririo maica ma igũrũ no ũrĩa aramwĩra moke methe indo mambĩrĩrie thĩ mambatanie hamwe akarigwo nawe ena kũu igũrũ rĩu acoka thĩ gwĩka atĩa tunaona ni kama mtego hĩndĩ ĩyo mũramwĩra ahike nĩaraigua nake guo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũhika nĩ gũkĩhika rĩu ndiũ ũrĩa megwĩkwo magũikara kuoro ũguo o makĩona tarĩ mĩtego tondũ rĩu naho rĩ anehe kwenda ona arũme nao makĩrora na nĩ ndindaga ngĩmera wetae njiangarie njiangarie maũndũ marĩa mothe mũndũ ũcio arenda ũmwĩkĩre rĩ rora kana kwao ithe nĩekĩire nyina yes angaria hivyo tondũ ũngĩambĩrĩria hau rĩ you be very cautious
You be very cautious. Ti mundu akwirage ate don't date men who cannot drive or who don't drive. Ukamenya ithe kana ni atwarithagia ni ari ngari kana ni akiguriire nyina ngari. Ugakora ithe ni wa makomboki. Yes. Ithe ni wa makomboki oragirwo ni ikoni aria ngiria etagwate kiondo kiria kia macani. Nikio kia muigire thi. Kiria kinene ari na kio no maithikiri. Yandikitwo kongowea. Yes. Na haha thutha. Ocio no oraimire na kuma kombo ngeroka gukwira ati goka go set standard in Nairobi da ona twe kiro-ini giki kia miaka ya 2013 kuma miaka ya Kibaki tondu riu niho agikoretwe thukuru athomete maguru primary athomire atari kiratu no egukwa gigwikira standards. Yes. Niwe ucio raiga ati kisi imwe na kiria kisi imwe ni kugura njohi na nyama. Ni agurire oke muhunu. Wale mogo the other men who are ready to take care of me. Yes, acio riu ni ari tukaga atiri hata wao kwa kiasi ukiangalia hata kwa fikira wako sini kidogo. Tondu ariri ona ararega guke muhunu niki. Ndoke muhunu. Muhurire njohi. Ukigure njohi tu. Maga ukamare hunu niki. Mundu aroka arite meloni. Ati gutaika kiora mera. Oka ni mero ni tuarete to ni muthini. No lago set na standard. You see, let me tell you. Yes. Maisa utagwo gukorwo wina guku uguo here ni there. If you cannot be able to ona we kwirugamirira ri. Then standard yo raseti ona we ukorwo atiriri no hote kuhingo ungitwaro nawe. Uge I'm treating myself. Ai. Avana. Ana hawaro meona one mekwenda maro. No kwa Jose no guthaithana arathaithana hau. No ni aramuria wite na kina niguo kwendire. No igwa ri gucio ni mundu wiki. Yes. Wite na kina niguo kwendire mundu wiki. You are supposed to go kuraihu muno. Tondu maundu macio arakwira ri onake no ekire niki atari. Utire. Ena moko na maguru. No kiuma ninge nja ucemanagia na ungi ninge muhutu makiria ucio riu koraga ucio nake ng'aragu ri aruti athika ri ucio hana mwana nyoni okiraigua gathamia kanua riu mwana nyoni tondu akwa aigite maitho aigua nginya njoka yoka gathamia kanua aria gwathamitie kanua ucio ng'aragu ira nayo Yes. No, it's not supposed to be like that. You know, no agu guikarania thina mundu umuthikiririe. From there you can be able to decide. Yes. Na wone uyu tutingitwarana. Kurigana standard iria araseti ri. Ona no jire. Ona kwao ndangikirwo maundu macio. Ona kwao gutire mundu wi hau. Ona gutire mundu ungimuhota. Maundu macio arutite ku. Ona karutete kwao. No nginya we urie ciuria icio. You need to ask yourself. No ti utwike ati mundu arakwira kisi imwe. Ati no ejiganu njohi na nyama. Njohi na nyama. Wamenya mahinda marari ho na hatirari kisi. Na mundu cia atwika mutumia waku. Yes. Na ona njohi na nyama no thabari igiri. O kumwira tu nie ndi ndakwenda na no nyende tuturanie mugacemania nake thabari igiri ithatu. Akona future yaku nake ni araro ndo matithikagiriria taro ngithi wambie gwikaria muiritu hau mwirage ati ni urecira in the next 5 years ati ugure broti arigagwo niki kigurario horo wake na agiri ciake cie ngemi theini ora mwegano cia broti akandi amiake ngitano akonaga tahingo gakorwo we ni gukua ko ni arigwa what are you talking about Ari matithikagiriria visions. Asa. Tene maraikaga ni undu atuo maundu kamerera maundu by the way. Ona kondu kahingia no ni araigua kwina ma vision wina mo mutwe. Wina ona no oikara ugikurithikanagia. Anakukumbusha. Ati no ugite. Ni ndaiguite okienda. Ariu. Komo aroria kana ni ukamutwara ngemi wengi ya next month. Ukimudeti ugitwarithia premium. Hoke mundu wina extra. Yes. Ona extra ya bataga gute. Asoka ngugua na guku mbere ati ndungirikithania extra na premium. Ni kwaiguagira. Teresa ni Teresa Rubani. Nani athire. Nani akorire. Kwamenyagira mbere. Agetho ngeningi. Ngagucoka kuga agetho ngeningi. Ona igaga haithuru. Ni karathire. Haithuru. Karikia rugano ruriku. Iyo. Rugano. No, it's not supposed to be like that. It's supposed to be ona eno agwo gwiseti na mundu.
standard iria arari uhoro wacio ri ni standard ona ecinge kuhe value. Yes, we mwene ikuhe value icio aragucetera icio arasetire ndeketi ukorwo i wanu wi ndeke na cio korwo ni standard ona ecinge kuhe value ati agikura ona we ukurire hau andu ngetuika ni wanu wi aigua mathiritanaga andu guku nao maineirwo ni wacira wa Karangatha makirwo atiriri ona acio ri no arume ugukora arume watiga uyu ati ni tondu ndarakinya standard ini coka ugakora arume age matoragia kwa nyina kurairwo nu tokea ni undu ucio tiga Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Asante sana ucio ni Lois Key marwimbo rwitagwo Nisi marito mothe maria mega oh yes and to die. I'm telling you ndio tunamuita Mwenyezi Mungu pale na thutha macio mothe mwaicoka na muci ukaibanira ya kora agacoka kwa ithe rau na nyina mwagicokanirira tondu ndungikerekereria mundu waku agithioro uguo hana tarwe wagute yes wamutendagiragwo angiora niguo ekaga atia agiragwo ndikanirwo amenya uguo ungithie kwanyu mucie wira baba anyu no mamu anyu ndukwenda your wife wanyita yes uthio mere ni ucio horo wake ajikite ona nona uthie ko mugio ha thabari aca thabari ri ngio hone aguthie kuraga uthoni uriku ucio no hindi ya mutumia akiurite ri ni ndagwo ukigirwo nigetha we ukio mute ndoi mundu mbatire kuteo ni mutumia agwo kumugira nigetha mothe ni uraiyira atumia thiri nyingi ni ndwega baikare bakimenya gogu yes na ho hindi ro ngigituika ati we nwe muthuri na let me tell you ni kuri andu meyumagia muno for nothing uthio wakora ati mutumia waku ni ora wagicoka riu gakihura report waku ni gwika atia ni ukumugira ndwe ndungigethio ro uguo no ngio gethe athuri no nginya wethe athuri na ni yake ngira ninge irima no nginya tige guoya macio mothe ni mega no wakinya kuria ri ugakora andu momite mahana mahiga kuringana na ndeto iria riu ikinyite kuria yes urakora nginya muthuri wa mucio cio by the way ahana ihiga arakurora uguo karigwo kabe utari kwaragwo wi mundurume yes ni uri omite wando wecirie we akoragwo emuraika umaga iguru agaharuka guku thi ithe wa muiretu omite koma nginya by the way warona ndera uramugeithia agakwerwo atia nkoya muri okuo ari baba wa muiretu mundu mwaragia wega na muno akoraga rurukite ahana irimu riria ria nyakondo atumarite ndange ona ndarenda gukwariria by the way na hindi yo ri mutumia akine ni mwaririma no mukire na ciana ni ciana igire icio na ni cio arathiete nacio tondu arorite hindi ya muhingo ndirukuona uri ono mukarigwo mukumurutia ha na ni itho nowe katareke kwire kaundu tondu we ona ukire na mwana wa muiretu kana ciana cia iretu ndui mundu me eragwa na ciana cia iretu ndirukuona mundu kitara ciana ciakwa iretu gwa igwa ndakiuga kana wina ciana cia iretu ndirukuona agituika ringi ona ni okari atuike ni oka we ndwagwo gukorwo ati tiari ati we mwena omwe ati no take sides you cannot do that you being the man of the house you being the man like mutumia take side tondu ni kuringana uria kwirwo ni mwariri yes we no side exactly we tondu we no uyo ndwayari na ndio moeri we mundu uria woka na ni etikira gukari oka gwika ati mundu uyu oka tondu arenda thayu na ndikioka na agira andu ake tondu tiaku ni weka atia agira yes neoka kugira mutumia wake na ciana ciake in fact kiuge ukorwo gigikeno hariwe you're supposed to be happy ati uria ni arageria guthondeka thayu na andu ake neoka na you are supposed to be a very happy man yes no hanyita na mundu ucio ka ningitenda tondu we mundu rumeri na no we andu aya ari no moiri
Ndogo go take sides. Yes. Kogo mwana kyo wakagu kumunyita tuta your son. Todo gikemote ne your son still. Yes. Todo henderia ithe wa mwana kyo okire gwakuri. Mwana kyo cio nake atwikira morogu. Riu we nawe umunyite taki. Ta moroguo. Riu ona agiukari ni ukimugeithia na ndugakimwite maritwa mari ukimwitaga Kamau. Riu hindi o mwita ithe wa Jambi. Ndetigo ithe wa Jambi ni woka. Na ndakena nigukuona. Iki niramenya muhuko ni ukite na kanyamu. Ndangioka uguo moko matheri. Ukite moko matheri. Ndetigo. Yes. Riu ni urakimenya mundu uyu ni oka. No ndungigituika atiriri ati oka gukora tondu ati wi mukanitha. Otindi marete. Tokiaria. Hana ukirete taigana ria mbugu. Yake kugeithia ndukigeithia. Nginya kugeithia ndurageithika ona guoko ra munengera ni tari. Uraritie. Yes, tondu ukirirwo ni mwari maundu maria mundu yagikite. Ati anga ni arobanite. Ndamunyitire na message. Aka ndamunyitire na message cia M-Pesa. Aka ndekire atia. Thino gutire mundu utaranyitwo. No anga muthuri ucio thoyo ni mukuru. Na ti wogo Kenya gwewika. M-Pesa ethe ngima. Izo odoba. Ewo se tio do ataka na munyitire akageka atia. You are getting it. Yes. You are getting it. Mundu ucio niwe moru gukira Daudi. Asa. Woragithirie mundu menege thoe muka. Uyu no gutuma message no tindi marite hau. Otindi no waithira wakwa ngituika ni ona ni okane ngorari uria muhikitie ri ngumunyita like my son. Yes, ni tondu he is your son. He is my son. Ni kuhitania mekete atia mahitaneti na uhoro ucio watia ngake no angijira ati muthuri ndaramuhe gia kuria ri no anyita. Yes, mucio ni maundu mangi ati ithuana ni kurarira turaragira akaceithia cikora rugano ru no njege guthikiriria because responsibility ya mundu ni responsibility ya mundu rume. Yes ena wigirire mwena ucio atigire ati andu acio ake ni mari ana ni mahuna ndetiguo. Yes, no ru kugituika ati ni maundu maya mangiri maundu maya mangi gutire maguithagia atiriri maundu maya gutire mundu matakoraga ndetiguo. Yes, no you are supposed to be. In fact ona ni hari rugano thiini wa Biblia there is a story gakoragwo riri karugano kau kura anu wega tukaragia from facts nigetha riri andu makamenyaga uria aguo kwi behave tigane ati gastori kau ati acokire kurika wega ibuku twitaga riri thutha ibuku ria Joshua ri there is a book that is known as Atiriri Forori na he karugano ngeke nguthomere nigetha uigue riri wangari angigoka ri na aci angimoka ri muthuri ndugagikinyia ati tondu mukiria the son in law. Yes, ni okari ati ndimutugire na marakara wa mutugire na marakara tathikiriria ndu atumia ti hindi mambiriria kura atumia ti hindi mambiriria kura aca no menye riu amburi ni marora nake ahuini wake uirora bieko muthira wathia oraga dario ro atumia muthuri kwena athuri ona mena pressure tha ici tondu amburi eho wake ahuini ri niarite ni hongoi matiraraniria riu no ndawa ciake ni arameria ni cia pressure arameria tondu mundu ni ekire atia ni athire tathikiriria Atiriri 19 Atiriri bururi 19 yugaga atiriri thikiriria yugaga atiriri kwambiriria hau kiaria hau kwambiriria yugaga atiriri na gwikinya atiri ate matuko-ini oro macio gutari muthamaki ko Israeli gugikorwo kwi murawi omwe waikarite muthia-ini wa bururi uria wire manyinge cia Ifraimu nake ni ahikeirie thuria ya kou Bethlehem Juda thuria ni tigo ikiuga ari wa kiahuini wathia ni ari na kiahuini athire ahikeirie ki thuria Maru wene matia kuona katare ati undu mugeni muroka kuonia Ngai. Amonete tene. Uyo ni murawi.
is Moravi. Yes. No anyita. Koguo ni wa kuma muhiriga wa mundu gwitwo etagwo atia Haroni. No anyita. To ni Moravi. A Levite. No anyita. Na yo thuria iyo igikimwaganira ni kuhura maraya na igikiuma gwake igithiera gwa ithe oku Bethlehemu Juda igiikara kuo ta mieri ina. No igua thuria maundu marekite yora gwake yathie guikara gwa ithe mieri 10. tondu muthuri ndakiraraga kwayo muno ri ni auma gegeka atia igathie kwimathira o ta thuria ire ingi o uria cigikaga ona riu tondu ni we nyina. Watigire wa mikomborera kuria Kamakis. Nduthiaga na tondu githia ndugithia every day ri ni kaga atia ni yuma igathie kwimathira ni thiaga gugikenia ni thiaga miago-ini irari ngemi utoi wamenagania racoka gwa ithe mieri ina iratwaritwo ni anake a Subaru wahura pang'ang'a ri iracoka gwa ithe inda ria mieri ina na andu maritha hindi yo ndathikiriria nigetha umenye andu maritha no igua yora niki na yo thuria iyo igikimwaganira ni kuhura umaraya na igikiuma gwake igithiira gwa ithe oku Bethlehemu Juda igiikara kuo ta mieri ina. Ni ahura mieri ina 4 months. Yes. Ake muthuri wayo agiukira akimirumirira nigetha akamiaririe na uhoreri amicokie mucii. You are getting it? Yes. After 4 months? Yes. Muthuri agiciara kiathie ngamirore. Cio thuria icireire kaundu ona. Ona mitete ni ukoragwo ugicoka. Ndimenyaga ikorwo na kacumba gani. After 4 months? Ni eciria ki atia? Athia megire. Agigithie mena ndungata yake. Ona ndigiri ciake igiri. Nake muiritu ucio agikimutonyia gwa ithe mucii. Nake ithe akimuona agikena muno ni undu wa kuonana nake. No igua agikena muno ni undu wa kuonana nake. Nake muthoniwe ithe wa muiritu ucio akimugiria athie agiikarania nake mithenya 3 tondu ucio magikiria na makinyua. You are getting it? Yes. Yes. Ate ni muthoni riu mwi gwake. Yes. Na ni ugukite no yona ndanoka na thuri oirio mundu umwe no ndungata yake tondu ngwicio cio ni wakiri utaratibu wa gukigira wa hingo no muthuri o mwene mucio na ni amugiria amwira ihi ona nduguti kundu urathi ona nduri kundu urathi na gwikinya atiri ate muthenya wa ina makiroka gukira rucini tene nake Moravi ucio akiarahuka ethiire nake ithe wa muiritu ucio agikira muthoniwe atiri abohorerie ngoro yaku wigagure toirio tunini na thutha wa uguo mucoke mwithiire tondu ucio magigeikara thi makiria na makinyua o eri mari hamwe. Anyita na hau kaingi na kaingi ona hationekaga mwanake ni agiukire nduri na time yake. In fact we ona mwamuhe horo muri othe mwamukania muri othe nduri na time yake. No ni waigua uyu reikarire nake na makirianira tondu wa ucio magiikara thi makiria na makinyua o eri mari hamwe nake ithe wa muiritu ucio akira mundu ucio atiri ndaguthaitha witekere guikara utuku uyu wothe wikenie ngoro yaku. Anyita ningi riu ni thiko ya kana na no ni kwenda nguthie na ngoria atiriri ngorie hindi ria muthuri agikwira wikenie ngoro yaku nikuga thiko ici thatu ni areirie mwale. Of course ni mahinde mai ri do what makes you happy. Do what makes you happy. Ugo ni muhingiririe we mwana kwa mucio yo we mwana mucio yo we ndule muthoni we aca muhingiririe ukome guku muthi. Yes. No kenie ngoro yaku we kiora ukenia ki ngoro yaku koguo ni ukiuga Natasha wakiuga ciugo cia thogu thoguo oiga na riu no nginya iko ithe riu nyakiarĩirie muiritu. Of course ni
na no ria kahora horereria marakara. No, that's the way it's supposed to be. Yes. Tiga no ati onake muthuri umurabi onake to mundu mwega. Ndukigira mundu ukwaganire. Uragira waki. Na no ukomete no waki. Ndureke athoni maguthaithe. Ario. Na moke na horohio. Tondu no wagithiete. Akire wathiete. No wathiete. Ndureke itheke atia. Aguthaithe agwethe na aguthaithe no naho ningiona ukiritwo nawe ria turieri na tunyueri ndio by the nyambe guthekie ngwire atiriri kindu gitagaga kindu gitagaga ni mbuthu utugani wa hindi iyo mbuthu ndiriaga tondu gutire mundu utari na mugunda wake wa muthabibu mundu othe no wekimagira koguo competition yari atiriri ino no ikurundira yarundite nu koguo umimenyerere wakiri he ithatu no uri no njaga ni ciana ciaku we ugande mami menyagirira oria wanegire sikocio sikolesi ati not suitable for under 18 do not drink and drive. Yes. Ino drink responsibly yakora yandikitwo ino akiria he ithatu no uri no njaga ciana ciaku muthabi wa hindi yo no na riu that's the way it's supposed to be. Yes. Ati ni moikarania na mundu ucio ni mokire moka giana time na mwanake ucio ona kana mwiterita invite him. Yes. No ndungikorwa ati ukite ati utindi bali Biblia raiga wega ati muthuri ucio agikena muno mwene muirite ona mulawi agikena muno nwanyita na kuma hawe tueka ni ndia thiko ithatu yona mwerie matiguthi kundu in fact ona ungithoma ri makorire ya gatano ngwiciria ona kerwe kenie ri you were indulged. No, I think that. Asante, nime tapo ile